Gũtirĩ grade. Rĩu ndianaigua rumors atĩ ithuĩ twendagĩrio grade ĩrĩa nini, karĩa kega gakendio na nja. Rĩu rĩ, kau kega ithuĩ nĩko tũbundithagia na nako, nĩgetha ona mũrutwo akiuma hau rĩ, nĩ ũĩ mũcamo wa kahũa kega. Ona angĩthiĩ handũ hangĩ acame kahũa, nĩ egũkwĩra gaka nĩ kahũa kega kana gaka gatiginyĩrĩkĩte biũ. Rĩu tũke wĩgane ũrĩa hihi kaimaga mũgũnda. Koguo kahũa generally gathĩo rĩ, tondũ nĩ nyonaga gwĩ tũhũa tofauti. He karĩa gakoragwo kena nĩ tarĩ ugiga atĩa, makeregeca manene, na he nĩ kũrĩ. Karĩa kahinyu. Ũtiganu wa tũhũa tũu twerĩ nĩ ũrĩkũ? Ah, rĩmwe nĩ ũkoraga nĩ process ĩrĩa yahũthĩrwo gũthĩa, kana rĩmwe ũgakora, yes, no ĩkorwo nĩ process kana coffee bean, ciĩtagwo coffee beans. Ũtukanu wa Tũhũa tũtiganĩte. Yes. Tũhũa tũtiganĩte. Andirikania ndĩronire ka meme atĩ mũndũ athiĩ, mũirĩtu athiĩte mũkawa akorio, "Which coffee will you have?" Araiga, "Arabica," tondũ na nĩ Oi, Ngai. ma ndahĩtĩtie tondũ Ndahĩtĩtie Arabica yarĩ mũno, ndahĩtĩtie mũno, tondũ Arabica ĩyo rĩ, no nĩ ĩkĩndutaga mũthemba wa kahũa twathomaga primary. Yes. Atĩ Arabica, oi. Ĩĩ, augire Arabica na ndahĩtĩtie. Ah, ũcio nĩ arehwo nĩ gwitũ. Mũthomu ũcio, nĩ mũthomu mũno. Ĩni. Nĩguo haya, na rĩrĩa rĩu tũraria tondũ nĩ nyonaga kaingĩ he macini igũragwo iria mũciĩ ũkona nĩ iria ciĩtagwo coffee machine. Icio nĩcio ihũthagĩrwo kana nĩ macini ingĩ ihũthĩkaga mũndũ akinya nĩ gũthomera ũhoro wa ũthondeki wa kahũa? He macini ĩtagwo La Marzocco. Na mahu nĩguo tarĩ rĩtwa rĩa mbara. Ĩtagwo La Marzocco. Na ona nĩyo tũgũrĩte. Twĩna ithatũ, nĩcio tũrabundithania nacio. Ah, he macini wĩkĩraga coffee bean, ĩgathĩa at the same time na ĩgathondeka kahũa. No nĩ gagĩkoragwo na macini ingĩ wĩra wacio tu no gũthĩa, kana ũgakora wĩra wacio tu no gũthondeka. No imwe ici rĩ, rĩmwe nĩ ũkoraga wĩna option, no ũthĩe directly kana ũrute ũthĩe na ũkorwo bado ũthondeke kahũa. Na kaingĩ gũtuĩkaga na ndiũĩ kana tondũ we nĩ gwĩkĩte maũndũ ma mĩkawa na wĩna nĩ ũrutĩte mũkawa-inĩ? Nĩ ndutĩte mũkawa-inĩ. Ona ti mwaka ũmwe kana ĩrĩ. Ũguo wĩna experience Wĩna ya kahinda. Experience. Gũtuĩkaga a Kenya tũrĩ andũ anyui cai. We are not a coffee nation. Tũrĩ andũ manyuaga cai mũno, nĩguo? Yes. A Kenya nĩ mendete gacai. Andũ nĩ mende Akenya nĩ mendete gacai. Rĩu ũkoraga angĩ makiuga atĩ kahũa nĩ kandũ mena indo. We ndũrĩ na indo. Yes, nĩ kũrĩ notion ĩyo ya kahũa nĩ karĩ na andũ mena indo. Kana rĩrĩ no cai guo ndũthĩagwo, cai ndũbataraga gũthĩo. Aca, cai Why, why kahũa? Kahũa rĩ, why kahũa gathĩagwo? Yes. Kahũa, first of all, no menya nĩ ke benefits nyingĩ, the same na cai, ona cai, yes. Macani. Yes. Ona cai bado nĩ tũbundithagia andũ. Tondũ Onaguo no wĩkagwo, no wĩkwo maũndũ? Yes. No ũcame cai ũigue ũcio nĩ cai quality, high quality. Nĩ ta ũrĩa ũngĩthiĩ mũkawa, mĩkawa ĩno mĩnene, ũkenderio cai gĩkombe kĩmwe 550, ũkarigwo ta wĩna kĩ cai ũcio. Kaĩ woka. Cai ũcio rĩ, arabu ũkarigwo atĩrĩ, haha ndagũra 550, njoke thiĩ handũ hangĩ ngũre 50? No nĩ kũrĩ difference nene mũno. Koguo cai to cai. Cai to cai, kahũa to kahũa. Ũngĩ nĩ ũgũkora nĩ arakwenderia kahũa ciringi 20, tondũ oire ka sachet, oya maĩ, akoroga, Atukania, atukania, ekĩra iria. Akwĩra nĩ kahũa. Kahũa ge nĩ karĩ process. Yes, kahũa nĩ karĩ process. Yes. Nĩgetha gakorwo ge quality. Na koguo indo cithondekagwo nĩguo nĩ kahũa, Kahũa. macani. Nayo chocolate kana ĩyo ndĩrĩ Hot chocolate, ona hot chocolate, yani tũmabundithagia icio beverages. Ciĩtagwo beverages? Yes. Hot chocolate, nĩmenya ndacama hot chocolate rĩ, na ĩho ndamenyerete rĩ, ndaigire haiya, kumbe nĩkĩo nĩ kwĩna, kumbe kwĩna difference ya hot chocolate na ĩrĩa tũkĩmenyete kũu gĩcagi-inĩ gwitũ. Yes, there is a difference, by the way. Nĩ harĩ ũtiganu. Nĩ kũrĩ ũtiganu. Nĩguo. Na hihi ũkĩaria ũhoro wa maũndũ maya tũraria ũhoro wamo, hihi mũndũ no ecirie mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere nĩmo hihi mahĩmbĩirie maũndũ maya? Tondũ mabũrũri ma rũraya nĩ wonaga kwĩ ona kwĩ joints nyingĩ mũno cia cia kahũa kahũa, itegũkĩhota tondũ matikĩrĩ matitĩrĩire. No hakinya nĩ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya rĩ, ũrĩa tũhĩmbĩirie ũndũ ũyũ rĩ, tũhĩmbĩirie na njĩra ĩhana atĩa? Akenya rĩ, ti aingĩ makoragwo moĩ benefits ya kahũa kana quality ya kahũa. Nona No thikũ ici rĩ, ũrĩ kũringana na ũrĩa ndĩrona rĩ, andũ nĩ marathiĩ mahĩmbĩirie kahũa. Andũ nĩ marathiĩ mahĩmbĩirie kahũa na nĩkĩo ona ũrona kinya andũ nĩ mahĩmbĩirie kinya ũrĩmi wa kahũa. Nĩ na nginya nĩ wĩkĩrirwo effort mũno Nĩ nĩ ũgekĩrwo thirikari effort nĩkuo mũno. deputy president witũ Tondũ wĩna atũmĩtwo. mbeca mũno. To gũkũ Kenya, ona nja mendia nĩ marona mbeca. Koguo rĩ, kahũa nĩ kĩndũ gĩa bata mũno mũtũrĩre-inĩ witũ. Very important. Nĩ create job opportunities, nĩ ĩtũteithagia na maũndũ maitũ ma o mũthenya. Ĩna importance nyingĩ mũno. Yes, no thikũ ici rĩ, nĩ ndĩrona andũ nĩ marahĩmbĩria mũno ũhoro wa kahũa. Yes, nĩkĩo Yes. Koguo tũkĩaria ũhoro wa gũgathĩa kana gũgathondeka, nĩ tarĩ value ũrakongerera. Ũrongerera value. Na reke ngwĩre, kahũa gatirĩ na gatikoragwo na waste. What do you mean? Kahũa Gũtirĩ kĩndũ gatikoragwo na waste, gĩteagwo? gũtirĩ kĩndũ gĩteagwo. Tondũ wathĩa wathondeka kahũa gaku rĩ, residue, residue Maũndũ- ĩgwĩtagwo iria itigaraga, kĩrĩa iria gĩtigaraga. itigaraga rĩ, gĩtiteagwo, nĩ gĩthondekaga ngothi. Oh, Yes. ndanona rĩrĩ. Body scrub. Scrub cia body scrub ya kahũa. Yes. Oh. Nĩ ĩthondekaga maguta. Ũka, ũgeka atĩ Ũgũthiĩ ũkĩnungaga kahũa. Aca. He ũrĩa ĩthondekagwo. Ũgatukania na honey na ũkĩ na kĩ, ũgathondeka body scrub njega mũno. Koguo kahũa rĩ, gatiteagwo. Gatiũragĩra Hatirĩ kĩndũ handũ kĩũragĩra. gĩothe. Yes. Yes. Haya, kũmenya kahũa kega rĩ, hihi mũndũ amenyaga nakĩ? Tondũ kaingĩ ithuĩ tuiguaga mũnungo tu waingĩra kũrĩa kũrĩa gũkĩnyuagwo tũhũa. Ũkaigua. No nĩkĩ gĩtũmaga ũmenye kahũa gaka nĩ kahũa gathondeke wega? Na hihi ũyũ nĩ mũndũ ũmwĩtire barista, ũyũ nĩ barista Ũyũ nĩ professional. mũno, mũno ma. Yes, yes. Kahũa wa mbere nĩ karĩ kamũnungo gake. Kahũa number 1 gategwo nĩ kũnunga ũru. Ũngĩigua handũ kahũa karanunga ũru, kacio kau ti kahũa kega. Koguo rĩ, nĩ karĩ kamũnungĩro kega. Ĩyo nĩ ũndũ wa mbere kũmenya kahũa kega. Na wacama, na nĩ kũrĩ kahũa gacamaga ke cama, sweet. Sweet, aha. He kangĩ gakoragwo na kaũrũrũ, bitter. Aha, okay. Koguo rĩ, nĩ ũhotaga kũmenya which is, nĩ kahũa nĩ karĩkũ, nĩ karĩkũ. Which is which. Koguo rĩ, kahũa nĩ raithi mũno kũmenya ũrĩa karanungĩra, ũrĩa karacama, na ĩtagwo atĩa? Texture. O, Ĩtagwo wahutia Yes. ũrĩa, ũrĩa kaha, kana Ona nĩ gekanua, kahinyu. yes. O, nginya gekanua? Ona gekanua nĩ ũiguaga, yes, no ũmenye. Na nĩ, na kwĩ andũ coffee lovers, he andũ Yes. mendete kahũa. Yes, Biũ-ĩ? yes. He andũ mendete kahũa 24/7 kahũa. Na, no nĩ amenyaga. Nĩ amenyaga. Nĩ ũkũhota kũmenya. Waikarania na kahũa hanini nĩ ũhotaga kũmenya. Yes. Nĩguo. Nyonaga angĩkorwo nĩ kũndũ kũrĩa hihi ndiũĩ kana nĩ ũndũ nĩ ũkinyĩte Kenya kana mwena wa kahũa nĩ kũrĩ. Andũ arĩa mendete wines mũno, wathiĩ hihi ta kũrĩa kwĩ wines nĩ mekaga wine tasting. Yes. Nĩ kũrĩ, nĩ kũrĩ. Ona kahũa nĩ karĩ. Nĩ kũrĩ coffee tasting? Ĩni. Gũthiĩ Nĩ kũrĩ gũcama. coffee tasting. Yes. Ũgathiĩ ũkamenya, ũkamenya rĩu maũndũ ma flavors. Nĩ ũkamenya he kahũa gacamaga ũndũ fulani, grade fulani ĩcamaga ũũ, grade fulani ĩcamaga ũũ, nĩ ũhotaga kũmenya. Kwĩ grade cigana cia tũhũa? Nĩ nyingĩ. O, nĩ nyingĩ? Nĩ nyingĩ mũno, nĩ nyingĩ mũno. Koguo rĩ, nĩ ikoragwo, cikoragwo citiganĩte. Na tarĩu hĩndĩ ĩrĩa mũrathomithia rĩ, tondũ nĩ njũĩ kahũa, Kenya nĩ tũrĩ, nĩ tũkũragia kahũa gaitũ, ndiũĩ ũrĩa getagwo, na nĩ kũrĩ ka Ethiopia, ngwĩciria kau nĩko getagwo Arabica. Nĩ kũramata kũrĩa kahũa gakũrĩire? Kahũa rĩ, gũtiramata mũno, no nĩ kũrĩ, nĩ ũkoraga kahũa karĩa, ndikwenda kuga kega makĩria, nĩ ka Lowlands, Lowlands. Oh, Gakũrĩire Tũhe mũbano. Ndĩraririkana tũgĩthomithio geography, Lowlands na Highlands. Highlands. Atĩ gakũrĩire marĩma-inĩ na Yes, na Lowlands. kũrĩa, yes. Ĩĩ. No nĩ to mũhaka To atĩ nginya ĩkoragwo, to gakorwo. nginyagia. Nĩguo. Ĩĩ, tondũ he mũndũ ũkũrĩragĩria Highlands ekũrigwo niĩ gakwa ti kega, aca. Ĩĩ. Koguo rĩ, nĩ kũringanaga. Nĩguo. Yes. Nĩguo. Na nĩgetha mũndũ tuge rĩu niĩ ndĩ ta non-Cici, nĩ ndĩrenda gwĩbundithia gũtuĩka barista. Yes. Na barista nĩ tuge na bartender. Barista na bartender. Aca, barista rĩ nĩ mũthondeki wa kahũa. Aha. Bartender nĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa vinywaji. Wa kwendia. Mixology. Oh, wa mixologist. Yes. Okay. Na no, nĩ kũrĩ bartender na nĩ kũrĩ mixology. Na no ũkorwo na cierĩ. Na no ũkorwo na cierĩ. No ũtukanie. Yes. Eh, nĩkĩ kĩrabatarania hihi nĩgetha mũndũ akorwo ena agĩthomera kana no interest? Bata nĩ ũkorwo na interest number one. Number two, ũkorwo ũkinyĩtie mĩaka ya thirikari 18 years and above. Ũkorwo na ID. Ndũngĩthomera ũtakinyĩtie Ndũgakĩũre mĩaka. high school, ndũgakĩũre cukuru high school ũkora ũgoka gũthoma. Wambe ũrĩkie, hangĩkorwo ndũrĩkĩtie rĩ, rĩu ta for example twĩna arutwo aingĩ, ũgakora ũngĩ akinyire 80 no ena wendo. Ũngĩ nake ũgakora aciari ake matirĩ na mbeca cia gũthiĩ na mbere na mathomo. Ũngĩ ũgakora tũu twĩna angĩ me university, ndikũgweta marĩtwa gũkũ Kenya. Rĩu mathomaga hwaĩ-inĩ Part-time. Magoka magathoma kahũa. Ũgakora ũngĩ rĩ ena biacara, ena biacara ya hoteli. Koguo rĩ nenda kuongerera kĩ? Kũ-improve. Kũ-improve. Ũgakorwo ta ingĩ hoteli yaku rĩ nĩũreciria by the way no ngorwo na handũ rĩu hara specify na kĩ? Na kahũa. Koguo mũndũ wothe ndĩrĩ mĩaka. Mũndũ wothe nĩ ahotaga gũthoma. Nĩguo. Yes. Na hihi kahinda kaigana nĩ oyaga time? Aca. Tũkĩ andũ matiendete gũthoma. To nginya wandĩrĩre mũno. Matiendete gũikara cukuru mũno. Tũtiendaga gũikara mũno. Ĩni. Nĩ mĩhang'o, maũndũ maingĩ. Maũndũ nĩ maingĩ. Maũndũ masaa masaa ni machache. Nĩguo. Yes. Yes. Koguo rĩ nĩ mweri ũmwe. Wathoma mweri ũmwe ũgakorwo ũrĩkĩtie na ũkagĩa certificate. Rĩu ũrĩraga andũ ndĩ barista. I am a professional barista. Barista, okay. Okay. Yes. Okay, koguo ndũgũikara Koguo nĩ mweri mũno. ũmwe ũgathoma na ũkaheo certificate. Na ũndũ mwega nĩ atĩ ithuĩ to gũbundithania tu, nĩ twerethera andũ mawĩra. Tũ ta thaa ici rĩ, student, arutwo arĩa twĩ nao rĩ, already nĩ tũĩ harĩa tũkũma place. Tondũ nĩ tũcainanĩirie marũa, Ngirimiti, yeah. ngirimiti na hoteli cigana ũna, club cigana ũna, na ti mahoteli mahũthũ. Nĩgetha mũndũ arĩkia rĩ, akona handũ ha attachment, na noho egũkĩonera kĩ? Wĩra. Wĩra. Na kĩeha kĩngĩ gĩkoragwo kaingĩ, na ngwĩciria nĩguo thĩna ũrĩa ũgomeire andũ aingĩ mũno, na nĩkĩo twĩ haha, wagi wa mawĩra. Koguo ti atĩ kwĩna mĩeke. Kwĩna mĩeke. Ĩkuo. Yes. Na nĩ both kũrĩ arũme na kũrĩ airĩtu. Nĩguo, nĩguo. Yes. Mĩeke ĩkuo equal. No kaingĩ nyonaga, okay fine, ndanona barista airĩtu, no kaingĩ nyonaga but mathiaga mũno tarĩ mwena wa arũme mũno makĩria, ĩtagwo Ĩyo ya atĩa? gũthondeka mixology. Mixologist. Mixology. Nĩ notion kana nĩ muonere wakwa? Aca. Okay. Airĩtu onao nĩ makoragwo kothi-inĩ ĩyo mũno. Ĩkoragwo na kothi, although ona kĩrathi gitũ rĩ, Arũme nĩ aingĩ. Kĩa mixology. Arũme nĩo aingĩ. No ona tondũ Twĩna airĩtu, yes. Yes, no no arũme nĩo nĩ aingĩ. Tondũ kũrĩa na cera nyũmba cia ikeno rĩ, nyonaga kaingĩ ta mixologist makoragwo marĩ arũme. No onawe ũmenye wĩ mũirĩtu wathomera rĩ, wĩna advantage nene, tondũ angĩkorwo andũ nĩ maretha mawĩra rĩ, kwĩna arũme ta twendi na nĩwe mũirĩtu. Nĩwe mũirĩtu wĩna advantage ya gender. Ona, yes. Rĩngĩ nĩ menda kũ balance. Yes. Koguo rĩ, mũndũ wothe nĩ akorwo na opportunity ciganaine. Yes. Nĩguo. Arũme na airĩtu. Nĩguo. Na hihi hakinya nĩ gũkorwo mũndũ hihi, tondũ nĩ njũĩ wĩra wothe nĩ ũtukanagio na skills ingĩ. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo, skills irĩkũ ingĩ wagĩrĩirwo gũkorwo nacio ũtukanie na iria twĩtaga soft skills, iria itabundithagio kĩrathi? Oh, after wathomera rĩu kothi ĩno. Ĩyo no ũngĩthomagĩra tondũ no ũra deal na andũ aingĩ. Yes. Yes. Nĩ ũkoragwo, nĩ ĩkoragwo ĩ wega na nĩ tuonagia andũ maũndũ ma customer service. Tondũ rĩu nĩwona Last ĩno week nĩ kũrarĩ kothi. customer service. Yes. Nĩguo. Tondũ rĩu nĩwona kothi ĩno rĩ, maita maingĩ ũracemania na andũ. Nĩ wega ũmenye andũ maragĩrio atĩa, andũ makuonaga atĩa, tondũ andũ mambaga gũkuona kamũira mwenyewe. Monete kĩrĩa ũramenderia. Nĩtiguo? Koguo rĩ, nĩ ũbundithagio maũndũ maingĩ, andũ maragĩrio, wakorana na customer rĩ, na ĩ igũrũ rĩ, we ũkuoya situation ĩyo atĩa, nĩgetha ũigananie maũndũ. Koguo rĩ, nĩ tũmabundithagia maũndũ maingĩ mũno, to gũthondeka na thiĩi. Nĩguo. Aca. He maũndũ mangĩ. Kwĩna maũndũ mangĩ. Makoragwo makĩongererwo. Yes. Ugire we wĩkĩte kothi ya Nĩ hospitality. Hospitality. Koguo nĩ njũĩ Ĩyo nĩ nĩ nene. Different. Nĩ nene, ona nĩ different. Aca, nĩ the same. Hospitality nĩ nene, no harĩa rĩu ĩno ya barista na mixology nĩ specific. Nĩ rĩu nĩ niche. Yes. Yes. Nĩ kĩndũ specific, specific. Ha hospitality nĩ nene, rĩu ici rĩ ciĩ thĩinĩ wa hospitality. Yes. Kaingĩ nyonaga mũndũ akĩnyua, angĩkorwo nĩ kahũa wetia na cai, nĩ ũranyua hihi na gakeki, nĩ ũrarĩanĩria na Cookies. gĩkunĩko gĩkaĩ. Yes, gakunĩko. Cai no nginya gĩkunĩkwo. Hihi no ũtare mũndũ hihi atukanie na kothi ta ya baking pastry nĩgetha itwarane? Yes. No advice mũndũ eke ũguo. No wĩke baking, bakery, ũgatukania na kĩ na tuge ona okorwo ndũrenda kwandĩkwo rĩ, wĩna handũ haku ha wĩra rĩ, nĩ ũgũkora nĩ ũramarugĩra keki na bado mena kahũa. Oh, Faida ithĩ ti yaku? Yes. Yes, no ũtukanie na kothi ingĩ cingĩhota gũgũteithia. O no wĩke accounting na kothi ici, tondũ no ũrĩngita No ũrĩka mbeca rĩ, mathabu. no ũrĩbatara gwĩka atĩa, gũkorwo na kothi ĩyo ya mathabu. Yani maũndũ maingĩ we ũrĩa ũkuona raini ĩno ndeka ĩno nĩ ĩgũtuĩka wa kũndeithia ĩ, why not? Ĩ, ningĩ ona kothi ĩ mũtwe rĩ, ndũngĩtunywo nĩ Ndĩngĩũrĩra mũndũ na thĩ. ndĩngĩũrĩra, ĩni. Ndĩngĩũrĩra thĩ. Na mũno makĩria kaingĩ njiguaga andũ arĩa hihi manathiĩ ma mawĩra marĩa manjagĩrĩria Nĩguo. namo na nĩ njũĩ nĩ ũkoranĩte na ũndũ ũcio. It is very true. Koguo hihi to gũkũ gwitũ Kenya, na ũngĩtuĩka nĩ ũgũthiĩ rĩ, nĩ kothi wĩnayo ĩngĩhũthĩka. Yes. Kwanja ũngĩtua kumagara wĩ ũthomeire, wĩ professional, ũkoragwo na advantage nene mũno. Mweke waku wĩ igũrũ. Mĩeke yaku ya mawĩra ĩkoragwo igũrũ mũno. Arabu kothi ici rĩ, nĩ cirĩhanaga wega mũno. Nĩmenya nĩkĩ? Number one, citirĩ na andũ aingĩ. Nĩ kothi ciĩ na lugha ya gĩthũngũ tugaga dominant. Tugaga dominant and very marketable. Tondũ nĩ kothi ĩna demand na ndĩrĩ na andũ aingĩ. Koguo kuona mawĩra ũhana kĩ hot cake. Koguo mawĩra Nĩ mĩaka gũtharanwo yaku- ũratharanwo. Yes. Andũ arĩa makoragwo me magĩthondeka rĩ, nĩ angĩ nĩ ũkoraga mũndũ ti gũthoma athomire. Nĩ No by experience. Yes, nĩ by experience kana kuona andũ. No ũthomeire wĩna ga certificate gaku, ko wĩ mbere mũno. Kinya gũkũ ũguo meri-inĩ ici ciĩtagwo cruise ship Cruise jobs. ship, okay. Cirĩhanaga wega mũno. Arabu ũgakora angĩ no nĩ megũkũrĩha kũringana na mathaa marĩa ũreka atĩa, ũraruta Ũraruta wĩra. wĩra. Na kĩngĩ nyonaga ona ta rĩu ngĩthiĩ kũrĩa gũkinywo kahũa, kaingĩ hihi mũndũ wĩ waitress no woe kanya kau warĩkia shift yaku, ũgathiĩ handũ nĩgetha wĩ wongerere. Ĩĩ. Twĩna hoteli mareka ũguo, marabundithia andũ ao. Ona koguo na mahoteli ona inyuĩ no muoe advantage, marabundithia aruti ao a wĩra. Rĩrĩa mũndũ atarĩ busy kana kũringana na shift yaku, ũgoka ũgathoma. Na kothi itũ no ũthome rũcinĩ mathaa ma ranji kana ũtukũ. Ihinda o rĩothe. Ihinda oro rĩothe. Na ũtugo ngwĩrire hihi ũyũ nĩ ũndũ, of course, nĩ ndikuga nĩ ũkĩte tondũ tũkĩnyuaga kahũa ĩ, no nĩ ũndũ wĩna kanya ga gũkũra mũno. Warora future hakinya nĩ rũciũ rĩ, hihi ona warora hihi ũtahota gũkorwo nginya county ikĩhingũka na andũ ta makorwo magĩthiĩ ma counties mangĩ mĩkawa-inĩ? Yes. Yes, future hana atĩa? Future na kahũa tugaga the future is very bright with coffee. Tondũ rĩu hegũkinya handũ rĩu andũ marĩendeka andũ arĩa mekĩte atĩa, mathomeire. Koguo kahũa, future ya kahũa nĩ nene mũno, nĩ nene mũno. Yes, koguo mũndũ ũroya advantage mahinda maya rĩ, akoragwo e mbere mũno. Nĩ mũndũ ũreka wega. Mũciĩ no wĩmburĩre kahũa ũguo? Kana Mũciĩ? Ĩrĩa No. ĩrĩa tũgũraga, ĩrĩa coffee machine ĩyo ndĩkaga No kĩrĩa. brew, yes, no kũringana na quality ĩrĩa ndĩrarĩrĩria rĩ, nĩ harĩ macini Oh, specific. specific. Yes. Nĩguo. No ũthondeke, yes, no ona wathondeka rĩ, wanyua gaka kangĩ gathondeketwo na macini ĩno ĩ, Nĩ nĩ ũkũigua. ũmenyaga, nĩ ũiguaga kaũtuka. Hena ũtiganu. Na nĩ ũgwetire ũhoro wa beans. Kaingĩ nĩ nyonaga ikĩendio, nĩ nyonaga ingĩ inene biũ. Yes, coffee beans. Ici na icio no ithĩaga? Yes, nĩcio cithĩagwo. Icio nĩcio ithĩagwo? Ĩĩ, nĩcio cithĩagwo. Koguo kahũa gaka tũgũraga kahinyu kau gatihũthĩkaga? Nĩ kahũthĩkaga. Oh, kwa gũthondeka? Yes. Kau gakorwo rĩu gatigĩkorwo kahĩtũkĩire process. Oh, Rĩu yothe. ithuĩ tuonaga fine product. Okay, koguo we mũndũ agĩthomithio ũthomithagio na beans kana Yes. iria? Ũthomithagio na ũkona ici nĩ coffee beans. Na cithĩagwo ũũ nĩgetha rĩu twĩke atĩa? Tuone gaka kahinyu. Sana sana ithuĩ tuonaga gaka kahinyu. Yes, kau nĩko tũgũraga supermarket. Kau nĩko tũgũraga. Na kũ kũngĩ guothe. Yes. No cia process ya njagĩri kuma harĩa mũgũnda-inĩ cigoka ciĩ coffee beans. Cigeka atĩa? Cikahũthĩka process-inĩ ya cikomithio. Nĩ ciũmithagio, yes, ciũkaga Yes, cikomithio na cigathĩo. Rĩu nawe ũgĩtua kũgũra supermarket ũragũra kĩ? Kahũa kahinyu. Kahinyu. Yes. No rĩu no barista rĩu agĩthondeka egũthondeka na rĩu na beans ici. Aca, egũthondeka na gaka kahinyu. No na nĩgetha gathondekwo gakinya gaka kahinyu rĩ, nĩ gakoragwo tũmuonetie ũrĩa gekaga atĩa, gathĩagwo. Yes. Tondũ nĩ ĩrĩ time. Nĩ yes, nĩ ĩkoragwo na time ĩrĩa ĩhĩtũkagĩra na temperature. Ona ũrugarĩ. Ĩĩ, na temperature. Yani nĩ maũndũ to gwĩkĩra na gũthĩa. Na roho rĩu noho gwĩtukania na iria kana? Yes. Rĩu gathĩo rĩ, rĩu gakwĩka gaka fine, gaka kahinyu rĩ, rĩu nĩguo no ũnyue ke black karĩa gatarĩ na iria kana karĩa kena iria. Yes. Na kaingĩ nyonaga ta rĩu tuge nĩ he kĩndũ kĩongagĩrĩrwo gĩtagwo cream. Yes. Ehe, na ho noho nona ndiũrĩte mũno. Ndiũrĩte. Nĩ ũingĩte kothi ĩno. Mweri ũmwe ingĩũka ngũthwo kũu rĩ. Nĩ watandĩkwo mũndũ wothe. Nĩ ũguo. Na rĩu hau noho rĩu kũringana ũrathĩa na ũrĩa kũringana na ũrĩa client waku, koguo wathiĩ harĩa menu-inĩ tũrĩa tũkoragwo twĩ tũingĩ, anga espresso, anga atĩ latte, mocha, cikoragwo ciĩ mĩthemba mĩingĩ, cappuccino, espresso, yes. Nĩ kangi karuru piũ kau. Nĩ gatiganaga na rĩrĩ, double shot na single. Rĩu shot tũcimenyerete gũcigua gwa kinywaji, rĩu nĩ cioka kahũa-inĩ? Ĩ kũndũ guothe. O shot ikoragwo kũndũ guothe koguo? Wanyua kau double nĩko ũiguaga nĩ karũra we. Ona ndikendete. Double nĩ karũrũ. Nĩ karũrũ we. Kwanja gatarĩ cukari nĩguo. Yes, no no he andũ makĩendete kau. Kana yes, rĩu no ũnyue, no uge ndĩrenda latte, a single single latte. Latte nĩ iria? Ĩĩ. Latte nĩ ĩkoragwo na iria rĩingĩ. Americano nĩ ũkoraga ndĩrĩ na iria. Yes. Yes, koguo nĩ kũringana na kĩrĩa kĩ ũrenda. Kĩrĩa we ũrenda. Na rĩu nĩ hoka customer tani ũtoĩ niĩ njũĩ kahũa. Na nĩ njiguaga mũndũ akiuga house coffee, nako nĩ karĩkũ? House coffee rĩ, house coffee Nĩ gathĩ nĩ gathĩ, ti brewed? Aca, ĩ nĩ si brewed. Yes. No wĩ customer nĩ woka na ndũramenya nĩ karĩkũ ũrenda rĩ, no ngũrie ũrenda kahũa karacama atĩa. Oh, okay. Ũka describe, he ũngĩ ekuga, "Ndienda kahũa karũrũ, ndĩrenda kahũa kena cama na gakorwo na iria na gakorwo na kamũcamo ga chocolate." Ngamenya hau ũrenda mocha. O mocha nĩ ĩrĩ kamũcamo ga chocolate? Yes. Yes. Ngamenya hau ũrenda mocha. Kana nĩ ũgũka uge nĩ ndinyua iria, ndĩrenda oro kahũa thondekera na gatigago ge karũrũ. Ngamenya ũrenda kĩ, americano single. Yes. Gatarĩ na double shot. Yes. Kana he ũngĩ egũka aige ndĩrenda kena iria rĩingĩ na gakorwo ge karũrũ. Ũkamenya arenda kĩ, latte ĩ double. Ĩ double. Yes. Yes. He ũngĩ oke arenda kũrĩo. He ũngĩ ekuga atĩrĩrĩ, "Mimi sitaki kahawa, nileweshe." Ũkamwĩtĩra ũ mixology. O mixologist. Yes. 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 Na rĩu koguo rĩu o ũrĩa shot ĩ nyingĩ noguo kagathiĩ na nĩ gakĩragia double. Sana Nĩ sana hinya. ĩkoragwo ge double, single kau gagetagwo dead. Dead nĩ Dead karĩkũ? shot. Kau Kau nĩ ũgũkunda. Kau ũkunda ũkeriganĩrwo. Nĩ Nĩ karũrũ gakĩra hau biũ. Nĩ karũrũ biũ. Yes. Na he andũ maenjoyaga He onako. Yes, nĩguo he andũ mendete ũguo. Yes. Na Ti andũ othe mendete. Tũngĩnyonaga twĩcavwo na kanyamũ kanini gakombe Gakombe kanini kanini, kau nĩ karĩkũ? Kau nako getagwo atĩa? Kanini ũguo gakombe kanini ũrakundu. Karĩtwa kau nĩ karanjũra. Nĩ karora, no keho. Yes, no keho. Nĩ karũrũ mũno. Nĩndaigire heo kau mũthenya ũngĩ, ona ndianyuire kĩrĩa maita 3. Sips 2, nĩ karũrũ. Karũrũ mũno. Ona gatiguaga cukari. Yes. Ngatho cia mwanya mũno nĩ gũkĩnyitanĩra na ithuĩ, na hihi mũndũ angĩkenda gũkorwo agĩkĩaranĩria na inyuĩ nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe kana ũngĩ, angĩmũnyitũkia kũ? Yes. Nĩguo. Tũkoragwo haha mũciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi, Pension Towers. Pension Towers nĩ igĩrĩ, ũkĩ ĩno ĩ haha Loiter Street, koguo Pension Towers ĩno ĩ haha Loiter Street. Floor nayo rĩ, ũke M1. Hau nĩho tũkoragwo tũgĩbundithania ũhoro wa kahũa. Ũke uge watũmwo nĩ Joy, nĩ ngũkũhe ka discount. Nĩguo. Yes. Nĩguo. Yes. Ngatho cia mwanya mũno makĩria. Thengiũ mũno. Na ũgĩtũgeithanirie. Nĩ ngũgeithania mũno. Yes. Reke ona ndĩmahe namba Nĩguo. nĩgetha mũndũ wĩna kĩũria Nĩguo. kana mũndũ ũtananyita direction. Koguo woe karamu gaku, namba citũ cia thimũ nĩ 0 7 1 5 5 7 0 0 0 0. Kĩnjokere kahorai. 0715 Nĩguo. 570 000. Nĩguo. Kana ũhũre 0716 939 939. Nĩguo. Haya, Yes. asante sana. Yes. Mũrori wa Kameme TV, hau nĩho tũgĩtiriha tabara itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya Monday, na gagĩkwendithĩria kiumia kĩega kĩgiĩ umithio, gakĩhoka atĩ nĩ wahota gũkorwo ũgĩkĩoya kaũndũ kamwe kana kangĩ. Na tabarĩra ndingĩkweherera ndĩ wika, tũkoragwo na mũndũ ũgwĩtwo Maina Kĩhumo na ciakĩhanda 1:30 ũmũthĩ cia rũcinĩ, no arĩ, I mean, cia hwaĩ-inĩ, no arĩcoka tabarĩra-inĩ ya nditimũrano, no ũkĩnyitanĩre nake hau, na ithuĩ tũgakĩonana mũthenya wa Wednesday, tondũ rũciũ gakĩmenya nĩ mũthenya wa holiday, koguo ũkorwo ũkĩrĩ na ihinda rĩega. Na gagĩkinya tabarĩra itũ hau, no ti gũkĩhinga tũrakĩhinga, nĩ gũkorwo tũragĩkorwo tũgĩkĩhera Kariũki na mũndũ ũgwĩtwo Wangarĩ nĩgetha makĩrekereria kodi. Ngagĩcokeria ngatho na ngagĩcokeria timu itũ yothe ngatho nĩ gũkorwo ĩkĩnyitanĩra na ithuĩ. Tuone mũthenya wa Wednesday. Gĩa na mũthenya mwega na kiumia kĩega.